Tarĩki 11 mweri wa Mũgĩranjĩra mwaka wa 2024, nacio ciakĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 nĩ thaa cia mĩaraho, na niĩ kũnyitwo nĩ metha-inĩ ya Mũthingi TV gĩkũnjĩro kĩa mohoro ngĩkũmenyithia marĩa makĩhanĩkĩte na magakĩyumĩria ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngakĩhoka atĩ no gĩthiĩte na mbere na mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ mĩtĩ ĩyo nĩ yagĩkorwo ĩkĩmera na ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Tũkĩnyita tũkĩri wa gĩtinda ũkĩriũnga. Ririkana mohoro maya maragĩgũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook na YouTube nĩ Mũthingi TV, na niĩ ngĩkwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Na tũkĩanjĩrĩria kana tũkĩrika kĩondo-inĩ kĩa marĩa tũkũharĩirie nĩ atĩ aikari a matũra ma Mũmũirũ ũmwe na Mara na gũkũ ya West nĩ kaunti ya Nakuru ũteithio wa irio na nguo na nĩ kũrũmĩrĩra hathara ĩrĩa magĩtũngĩtio nĩ mũiyũro wa mbura. Maugĩte atĩ kana maugĩte atĩ kumana na ũtemangi wa mĩtĩ na ũrĩmi ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩmakuhĩrĩirie nĩ gĩcunjĩ kĩa mũiyũro hathara ĩno ĩrĩa ĩrĩa ĩthiĩte na kura mwena ũyũ. Riboti ĩno ĩgĩtũhingũrĩra gĩkũnjĩro gitũ kĩa mohoro. Mĩtĩ kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Nakuru na Laikipia, mũingĩ gũcoka kwambĩrĩria mĩhang'o ya ũrĩmi kĩrĩma-inĩ kĩu cũngĩrĩirie aikari a matũra ma Mũmũi nĩrio nĩ mũiyũro wa kĩguũ mĩciĩ-inĩ yao tikĩte ngutuni cia mahiga. Tũrathaitha thirikari ĩtũrehere mĩtĩ tũhande kũrĩa na andũ marutwo nĩgetha ona generation ĩrĩa ĩngĩ yũka rĩ rĩu tũronete kũndũ gũkũ rĩu kinya maĩ kũrĩa kĩrĩma mĩberethi yothe ĩrahũrirwo. Na ũthũkangia wa nyũmba, gĩkuũ kĩu nĩ kĩanangĩte mĩmera ĩrĩa ĩrĩ mĩgũnda-inĩ ta mbembe, gũkũ gĩgĩkururia mũthithũ wa irio iria aikari aya marerĩgĩrĩire. Tũtirĩ na mbembe na handũ tũrĩ nĩ gũthama tũthamĩte gwitũ, ũguo ũguo twarega kũrorwo wega ithuĩ no gũthiĩ tũngĩthiĩ na maĩ. Nĩ ũndũ ũcio mũtũrorere maĩ maya mũno. Aikari aya maroria thirikari ya Nakuru ũteithio wa irio na oho ĩrũgamie mĩhang'o ya ũrĩmi kĩrĩma-inĩ kĩu na ĩcoke ĩmahe mĩngũrwa ya kũhanda kĩrĩma-inĩ kĩu gĩothe. Nĩ tũrarĩmĩte no rĩu ndagĩka ĩno tũhuana andũ ta tararĩmĩte tondũ rĩu no tũteithirio irio nĩ ngunĩre nĩ mahiga na kwĩ mĩgũnda ĩtakarĩmwo kumanagia na rĩu. Ũguo kũngĩhoteka ta kaunti mũnyitane na thirikari itũ mũhote gũtũrutũrĩra andũ arĩa me kĩrĩma kĩrĩa marĩtwa Nyambura. Rĩu maĩ marũrũkĩte makangora magakururia tĩri wothe mũgũnda ũgaturwo mĩkuru. Niĩ ndina gwa gũkoma, ndĩna ciana, no thaa ici ndĩrahangaika kũhangaika. He gakũmbĩ ngoragwo nako hau ngamba gakũmbĩ igũrũ. Mbura kwĩ ũndũ ĩraura ĩgakinya nuthu wa ikũmbĩ na twĩ kũu thĩinĩ na ciana. Nyũmba ĩhana mũtondo kũhana kiugũ gũtiikarĩkaga, kũrĩa gũtirĩ, mbembe nĩ irakururirio iria ciarĩ na ngunia tũracirutaga na cithiĩte na maĩ. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Wakĩo wa Mũcogo. Wa Mũcogo nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Na tũhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Riabai gũkũ arĩ nĩ kaunti ya Kiambu nĩ magĩthiĩte na mbere na gũcakaya kumana na mĩnyamarĩko ĩrĩa magĩtũngĩtio nĩ mũtaro ũmwe na ũrĩa wakĩenjirwo nĩ kaunti ĩno wa kunithia makĩguo. Kũringana na aikari a maugĩte atĩ ũgĩtigĩtwo arĩ ũgwati na makĩria hĩndĩ ĩno arutwo magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩcokereria mathukuru mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Riboti ĩno ĩgũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Njĩtagwo Wawerũ na ndĩ mũikari wa Rĩabai, na nĩ ndĩraigua ndakarĩte mũno nĩ ũhoro wa mũtaro ũyũ irie tũtingĩthiĩ wĩra. Nĩ makaya ma aikari a itũra rĩa Rabai gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu magĩtetia mũtaro ũrĩa wenjetwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno wĩ wa gũte maĩ ma kĩguũ, makiuga atĩ ũtigĩte mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ. Rĩtwa makwa Mwaũra, ndĩ mũikari wa Rĩabai. Thĩna ũrĩa ũtũgũmĩire gũkũ nĩ mũtaro ũyũ, maĩ na bara ĩkahingĩka, tondũ mũrĩmo ũrĩa Kĩrigiti na Rĩabai tũringagĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩrathire kwĩ mbura. Aikari aya maugĩte atĩ maraikara na wagagu na makĩria rĩrĩ thukuru itanyĩtwo gũkorwo igĩcokererio mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, makiuga ciana ciao irĩ ũgwati-inĩ. Mandĩka nĩ kahingũra thukuru. Rĩu ciana ciaingũra thukuru kana kangĩkorwo haha nĩ hathara nene mũno. Maugĩte atĩ mũtaro ũyũ wenjirwo nĩ MCA wa itũũra rĩrĩ igeria-inĩ rĩa kũhonokia aikari a itũũra rĩrĩa mareganĩte narĩo kumana na ũkobanĩrio nĩ maĩ thutha wa mbura nene, no ĩndĩ ũtigĩtio wĩ gĩtango kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ. Gũgĩũka MCA etĩtwo nĩ andũ arĩa angĩ me mũrĩmo ũrĩa mwena wa gwitũ. Lilian na njikaraga itũũra-inĩ rĩa Rebai na ndĩraria ndĩ mũndũ mũrakaru mũno no tarĩ mũkenu tondũ MCA wa Rebai nĩ okire gũkũ agĩũka barabara-inĩ ya gũkũ gwitũ nĩ ũndũ wa mũihũro wa maĩ. Andũ a mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara ya gwitũ maihũrĩrĩirwo nĩ maĩ, agĩũka agĩtema mũtaro barabara karĩa kabindaga gwitũ mũciĩ, Kabinda Road, ga kũingĩra gwitũ mũciĩ. Rĩu nĩ mahoete makinya ma naihenya gũtacũkio nĩguo kũmaũra mĩtangĩko na gĩtango gĩa tĩri ũrĩa Okorwo nĩ MP kana ona okorwo nĩ governor macugurĩkĩre ũhoro ũyũ nĩgetha bara ĩno ĩtuĩke ya gũthera, ona mũtaro okorwo nĩ gwakwo gwakwo na mahiga ũkunĩkwo nĩgetha bara ĩno ĩtuĩke ya kũhingũka tondũ nĩ yatũtwara hathara nene mũno. Ũguo nĩ tũngĩhoya arĩa marenjire mũtaro ũyũ moke maũthike na nĩgetha hatuĩke ha kũgereka nĩ ciana ona andũ a itũũra. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Njũgũna. Nĩ ngatho Wangari wa Njũgũna nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Tũkĩhiũka nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru mwena wa Mai Mahiũ Naivasha, na nĩ atĩ nĩ kũrarĩ na itu rĩa kĩeha na nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma hamwe ma andũ 13 arĩa nĩ hamwe na kana nĩ arĩa nĩ amwe nĩ kana nĩ amwe a arĩa 61 arĩa makuire kumana ĩrĩa yagĩtigĩrĩire andũ nĩ mĩoyo yao na angĩ kĩhĩri magĩtara hathara. Nĩ igongona rĩrĩa rĩragĩtabanirio thutha tu wa thikũ ĩmwe thutha wa thikũ ĩmwe ya gũcakaya kana igongona rĩa gũcakaya othe arĩa magĩkorirwo makĩhutio nĩ mũtino ũyũ. Igongona rĩrĩa rĩagĩrĩirwo Primary School Mai Mahiũ mwaka-inĩ wa 1920. Okay, I will read the tribute to from great. Tuko na huzuni sana siku ya leo kwa sababu hili Na kumana na hathara ya mĩiyũro na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra matũra ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ngavana wa kaunti ya Kakamega nĩ Fernandes Barasa nĩ akĩũrĩtie thirikari nene gũgĩkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra, na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ona thirikari ici nĩ ciakĩhota gũteithia kana gũkinyĩria ũteithio kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ mĩiyũro ĩno. Ngavana ũyũ arakĩaririe hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩrakĩnyitithirio guothe bũrũri-inĩ mũthĩ wa ira. Tuko na disaster management committee hapa katika kaduzi letu ambalo tunashirikiana kwa karibu na serikali kuu, lakini changamoto ambayo tuko nayo ambayo ningependa waziri wetu akilishe kule kwa serikali ya kitaifa ni mambo ya pesa. Shughuli yote ambayo inahusisha janga la mafuriko na disaster zingine hapa, sisi kama serikali ya gatuzi hatuna pesa ya kutosha. So I want to appeal to the national government watusaidie pakubwa, kwa sababu hapa Lugari, Likuyani, Malava na pia sub county zingine tumekuwa na visa tofauti za mafuriko. Mara moja na tuache, tutakuwa tunaendelea kila wakati tunapopata fursa, na rais vile sasa amepanga kwamba wakati kwa wakati atakuwa anatangaza, tunatangaziwa siku maalum na tunachukua off sisi wote kufanya hii kazi muhimu ya taifa letu la Kenya. Nimuombe pia gavana wetu hapa Kakamega kwamba hata yeye katika kalenda yake awe anatafuta siku moja Kakamega tunafunga milango kwa maofisi, tunatoka sisi wote, tunaingia mitaani, tunaingia katika water towers zetu, misitu na kila mahali tupande miti kama wana Kakamega. Nafikiri ni jambo zuri la kuigwa. Magavana wetu pia wangekuwa wanafuata huo mkondo ambao tamaduni, sanaa na urithi Bi Aisha Juma, tumpatie makofi leo na mbunge wa Lugari, mbunge kwa ajili Na hĩndĩ ya icera rĩake wabici-inĩ nene cia kana rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩruo Red Cross, mwandĩki wa thirikari ya bũrũri wa Germany ũĩkaine ta Jennifer Morgan nĩ agĩtũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya na makĩria kũrĩ akenya arĩa makĩhutĩtio na njĩra nene oro ũndũ ũmwe na arĩa magĩtete mĩoyo yao kumana na mĩiyũro ya maĩ ma kĩguũ gũkũ bũrũri-inĩ. O hĩndĩ ĩyo nĩ eranĩire ũnyitanĩri wa thirikari ya bũrũri ũyũ wa Jerumani na ya Kenya gũteithĩrĩria kana gũkinyĩria ũteithio kũrĩ arĩa maikoretwo makĩhutio nĩ mĩiyũro ĩno. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa maheanĩte mũigana wa ciringi milioni 100 cia kũheana ũteithio wa irio oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ ngũrani cia kĩmũthingi kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ mĩiyũro ĩno. What tree is it? Is to all of the families, the mothers, the fathers, the aunts, the uncles, the sisters, the brothers who have lost loved ones and lost their homes. And we are here to stand with you at this time. We have been able to provide some support, 100 million shillings through the UN and European institutions, and are very pleased today due to the tremendous work of the Kenyan Red Cross and your volunteers to announce a 10 million shilling grant for families to support the families and assist them in Western Kenya so that they can begin just to try and not even recover, but live with the realities and come out of them that are here today. We have to work on prevention. In order to be better prepared if the next catastrophe comes down, because we have to be realistic. This will not be the last flooding in this country. Climate change is real, and we have to prepare, I think, better for the next one. As we speak now, more than 55,000 households displaced in the 40 counties that are affected, with the worst displacement in Nairobi. We look forward to working with you in terms of strengthening the architecture for disaster risk management in the country in the long term, and for better responding to emergencies in the future. We are grateful for your partnership and support. Thank you. Thank you. Part of actually the emergency health is being run by the biggest ambulance. Kĩra wĩroreri waku kwaranĩria na ithuĩ nĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook oro ũndũ ũmwe na YouTube. Njĩtĩkĩria njikĩrie oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Uri murimi munini na ni urabatara aku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 5 7 2 3 5 8 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Nyita ũgeni oro rĩngĩ na tũhiũke nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Garissa, na nĩ atĩ atongoria kuma mwena ũyũ wa kaunti ya Garissa nĩ magĩcakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia andũ kũra na njĩra ya kĩriga. Kũringana na atongoria aya, maugĩte atĩ thengia wao gũkorwo makĩrũrũngana mahinda kwa mahinda magĩtetia kana magĩtetia ciĩko ici, gũtikĩrĩ ikinya o rĩothe rĩkoretwo rĩgĩtacũkio. Maugĩte atĩ andũ makoretwo makĩũra na njĩra ya kĩriga, ciĩko iria maugĩte atĩ ikoretwo igĩtabanio nĩ maabitha a ũgitĩri arĩa makoretwo magĩtabania mĩũngũrũrio ya kũhĩtana na itoi mwena ũyũ. Na kũrĩ ũguo rĩu nĩ makĩũrĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩingĩra makĩria ministry ya rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩguo kũhĩtana na mathĩna maya. We want to condemn the enforced disappearance, extrajudicial killing that is becoming Duale and the CS Interior Kindiki Kithure, that they came on the platform of change to stop enforced disappearance and extrajudicial killings of Muslims and Somalis in Garissa. To air out our distress and concerns, and also to stand firmly in solidarity with the people from our backyard who was abducted by the security apparatus of this country, Kenya. And before I go deeply into my statement, I want to air out the number of missing people in our constituencies. Number one, Abdul Hakim Mohammed, who was abducted in Liboi on 6th April 2024. Siku ya leo tuna majonzi kubwa sana. Tunasikitika ya kwamba kila siku kukicha vijana ambayo walikuwa wanajimudu kibiashara huwa wanatatizika katika mikono ya serikali yetu ya Kenya. Na upande mwingine kule Somalia pia wako na taabu. Kweli kabisa hii barabara yetu sahihi, kuna maafa mingi sana imetendeka, na hiyo ilifanyika sababu ya kutega hiyo ardhi, hiyo bomu ya ardhi. Na ngũrani gatagatĩ ka atongoria thirikari-inĩ na mbere na kwĩyumĩria nene igũrũ rĩa ndereti ya kũhagũrwo kwa minista wa ũrĩmi Mithika Linturi magĩtongorio nĩ mũmbunge wa mũgirango ya mũhuro na ũrĩa nowe mũhiũria mũcarica rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Gacocoro marĩ mwena wa Gĩthii ya mũhuro hĩndĩ ya igongona arĩa mathiko nĩ makiugĩte atĩ nĩ makĩharĩirie gũkorwo makĩiyũkia na gũthũrima riboti ĩrĩa ĩgagĩtemanio mbunge-inĩ ya yakorirwo ĩgĩthurwo ya gũthuthuria minista ũyũ igũrũ rĩa kĩrĩa akoretwo agĩkuruhanio nakĩo kana kĩa ngukumio ya bataraitha ya maigĩrĩra. Any report ambayo watakuletea support, kwa sababu tuna imani na hiyo committee. Gũkia gũtirĩ ngore ĩmbico nĩkĩo na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tũkiumagara tũkeribariba nĩguo tũkahane. Na kwa hivyo watatuletea ripoti Jumatatu huku alitabarĩra-inĩ Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Sisi ni wakulima kama Wakisii, tulisema aende nyumbani. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ tũkagĩa gĩikaro tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Tunaenda kuangalia sasa hiyo mambo ili wahakikishe sisi wanabunge tulipitisha. Kama imepata Mithika Linturi yako na makosa, wacha aadhibiwe. Lakini kama hana makosa, haendelee na kazi yake, kwa sababu hii maneno ya mbolea lazima tuhakikishe wakulima wamepata mbolea nzuri. Na nataka kushukuru serikali kwa sababu ya kupunguza bei ya mbolea kutoka shilingi 7,500 mpaka shilingi 2,500. Ya pili, mtuombee sisi kama viongozi ili tusimame kikao cha mbele tukisema ukweli na tukitetea wananchi. Wahimize pia vitengo vya usalama hapa pia tushirikiane ili vijana nao waweze kupata nafasi ya kufanya mambo ambayo yanayafanya. Na ikundi makĩria ya 20 cia atumia kuma rũrĩrĩ rwa Rendille nĩ makĩambĩkĩte mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩthaitĩra oro ũndũ ũmwe na gũcokia ũndũire wao na ũrĩa ũkĩrĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũhuka marĩtie hĩndĩ ya kana ũrathimi wa mũgũnda wa ĩka 50 na ũrĩa makĩhetwo itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩaka mũciĩ wa ũthomithania oro ũndũ ũmwe na ũthaitĩri wa rũrĩrĩ rũrũ. Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno kũrĩa maugĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 75 kĩa mbeũ njĩthĩ a rũrĩrĩ rũrũ matigĩtaũkĩtwo na njĩra ĩgwete nĩ ũndũire wao kuona atĩ ona matingĩhota gũkorwo makĩhũthĩra rũthiomi rwao. Vikundi tofauti tofauti tumekuja pamoja, tumeweza kuomba nafasi ama mahali ile ambapo tunaweza kuweza kujumuika na kuweza kukumbuka kwamba sisi kama Warendile tunafaa kujikumbusha mila yetu, kujikumbusha desturi yetu ya kitambo, kujikumbusha chakula chetu ile tunafaa tulikuwa tunakula kitambo awali kabla ya climate change kuje. Na pia zaidi ya hiyo tumekuja hapa leo jambo ya muhimu sana, mara ya kwanza kupata ardhi ile community wameamua kutupatia sisi kama wamama tuweze kuweza kuendelesha maendeleo yetu ya kina mama na kuweza kufufua culture yetu na lugha yetu ambayo sasa inakaa kama inaweza potea wakati wowote. So ndio watoto wetu waweze kuelewa kwamba ina manufaa zaidi. Na siku ya leo tuliweza kupewa na tunafurahi. Ardhi hii tunataka kufanya kazi mingi ya wamama tutafanya, na haswa mimi ninatoka katika jamii ya Warendile. Na tuliona ya kwamba katika hii jamii yetu ya Rendille lugha inapotea, hata utamaduni yetu inapotea. Sisi kama akina mama tumesema tunataka kuifufua ama kuhifadhi mila hizi zetu, na ardhi hii itatumika kama cultural school, na tumepanga pia Rendille ili iweze kuwa na manufaa kwa jamii yetu ya Warendile. Na benefits ambayo tutapata katika hii ardhi ni mingi sana, kwa sababu tutakapoenda na kuweza kuweka ama kuendelea katika ardhi hii, tutaweka cultural school, na katika hiyo Rendille Cultural School tutakuwa na pia exhibition. Guo mũingĩ wa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ ũgĩthingatĩtwo kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ kamĩcina wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe John Otieno, ũrĩa ugĩte atĩ mĩihũro ĩrĩa ĩgomeire bũrũri oro ũndũ ũmwe na ng'aragu cia mahinda kwa mahinda na iria ikoretwo ikĩgomera bũrũri wa Kenya nĩ kumana na kana na kumana na marũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Arĩtie ũũ arĩ thukuru-inĩ wa ũrutani wa kothi ya warimũ wa Garissa, kũrĩa aragĩkorirwo agĩtongoria mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ. Katika regioni hii tumeweza kupanda zaidi ya mche 300,000 katika regioni hii. Ile takwimu ambayo tuko nayo inaonyesha hiyo. Lakini tunataka tuongeze bidii, tuweze kupanda miti zaidi ya hapo, na hii itawezekana kama kila mmoja wetu, ukiwa mfanyakazi wa serikali, ukiwa mwananchi wa kawaida, ukichukua fursa ya kuhakikisha ya kwamba kwako siku kama ya leo unaweza kupanda miti 10 peke yake. Hassan ametupatia wasia. Hata dini imesema ya kwamba tupande miti na tuhifadhi mazingira. Mazingira ni kitu ambaye ni muhimu sana. You see, hakuna watu watasimama We observe whatever the importance of kupanda miti na kuhifadhi mazingira yetu. Sometimes we also experience, once we leave these floods, we are waiting for prolonged droughts. Now we are affected twice. But the only way to get out of floods and the only way to get out of drought is to make sure that we plant trees. As you know, and around 40% of the counties are in the dryland areas of northern Kenya. For the government and led by His Excellency Dr. William Ruto, for it to realize the 15 billion trees, it has to put a lot of effort, especially in the northern counties. Na ngagĩkĩrĩra hau ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ gĩkũnjĩro kĩa mohoro. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa wagĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri waku. Ngakĩhoka atĩ nĩ wakĩmenya ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra ona yandĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kĩnyitanĩre naniĩ Mwangi wa Mũrugi.